igororege maria mathiete na mbere na gukihanika thiini wa weekend mirurungano wiki ino gwatugete ni kwambiriria Ramadhan ndiragikinyire muico tukorwo tukirende to icio ringi kana maybe ni tonje kwagia na committee ya ni maikarire thi bipartisan ya na tukiona ni makiaririria ndi uria maikiguithanirie ka ni magukirurungana kana hihi maundu mothe ni magutuika incorporated thiini wa miario Kalonzo ira araugire acha ingurai tone no ahotanite ndeto no tukorwo twithira mbere na gukimishira na uguo no twarire gutukira Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya tugaga gutigeta twirie kiria kingi na gwiraga kimenyo mwenda turaga na mugogo mundu wahingiriria iriuko koguo reke tugiteithanie na ciuria ni tondu atongoria meha na igwa ni na andu athomu uguo ndukandikiririo ro nae hau na ni gakikira hinya ngwiragwo muthi tagwo Rigitari maina kihugo karibuni sana Murithi Alex man asante ikwerotia kwega muno no iga Ndagitari na mundu othe atuika Ndagitari bũrũri ũyũ ndiũ pitoria magwika nĩgetha magirie mũndũ aikara ũguo aina karwĩmbo agetwo Ndagitari no mũrũri wa Kameme ndakũgeithia mũno rũcinĩ rwega nĩgetha tukiunanĩre njong'wa ndagĩka ici itigarĩte na njokerie ngatho Media Max na Kameme gũkorwo makĩnyita o mahinda na nĩ maũndũ toguo gweta maũndũ nĩmekĩte maingĩ wikio mahahũ maũndũ ma gũthitũra no njĩre andũ aitũ ti merũ nĩ matuire kuo na ti kuga atĩ nĩ mega atĩ mathiĩ na mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ ai ho ũndũ wekĩkĩte hau kabere rĩ tũkaikara twĩmenyereire atĩ no wĩkĩke rĩngĩ nĩ kũringana Johnston in the 70s oragia andũ aingĩ mũno kũrĩa Guyana matwarĩte atĩ mathiĩ heaven nĩ tũkũririkana mũndũ gũkũ Uganda ndikũririkana ũrĩa etagwo tent or something ucio nja mbĩrĩra mũkeikia mũgathikwo maũndũ macio no makoneka especially mahinda ta maya hĩndĩ andũ mena maũndũ maingĩ no Ngai nĩagũthiĩ na mbere agĩtũteithagia nĩgetha twĩyeherie ho na ndamũgeithio rĩngĩ na twĩrore na tukorwo na ihinda rĩega mũthenya nĩ mwega nĩ wokĩra wĩ bright nĩ gwĩna tũshushu kidogo no nĩ twega mũno nĩgetha irio ikũre kabisa. Thank you Professor. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Niĩ nyambe gũcokeria ngatho na Media Max nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta kerĩ njĩre nyite ũgeni eroreria kuo handũ marũma na njuge tũgwĩtirithania njoke ngwĩrĩre na weekend njega mũno harĩa Thĩka mwena wa ndikana no wĩ metumia ya Kenya metumia we uga wa kĩhumo na wĩna kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ ũrorete ũrongiuga wa mũkũrũ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngerega kanite na Nyeri mũkũrũ-inĩ hagarĩte rĩu na Othaya we mwena wa Othaya okay no nĩkĩkanite nĩ twagarĩte na mũkũrũ-inĩ mwena ũyũ mwena wa Gaturia mwena ũyũ na harĩa kĩrĩa-inĩ tũtikĩ Mũrang'a ndĩkĩkanĩte no Othaya wa Gaturia kwa by the way Ngai Ivira mwathire Ngai ũtũtũrĩtia ndagĩkorwo Thĩka kũrĩa Mũgumo-inĩ wodi ya kũrĩa gũgwĩtwo Gatanga ya Mũrang'a nĩyo wodi ya mũico nĩyo tũtonyagia Mũrang'a tũrarĩ ũhiki wa mũthuri ũgwĩtwo Njũgũna Peter Mwangi wa Njũgũna na nĩwe chairman wa athuri othe a Mũrang'a ũhoro ũcio ũrarĩ mwega mũno tondũ ndĩgũkwĩra ndĩrakwĩra tũrarĩ ũhiki wa chairman wa Mũrang'a Catholic Church harĩa hegwĩtwo Queens of Peace Catholic Church hau rĩu hau haitanga waona hau racio tũrarĩrwo hau hangĩ haitanga na chairman wake wa athuri nĩ kuga atĩrĩrĩ hatirĩ tofauti ya culture na dini kana wĩtĩkio kana wa Ũkristo kana nĩ wa Ithĩramu kana wa Ũhĩndĩ ona njĩra tũrathiĩ turagĩkũngũĩra ũhiki ũcio wa Peter Mwangi na mũirĩtu wa kũrĩa gwitũ icagaki mũthaka mũno ũgwĩtwo Anastasia Waithĩra aretagwo wa Kamande no mũthenya wa Mwangi gĩkũgarũkĩte rĩu maũndũ marĩa culture tũrakorwo tũkĩenda nĩ macio ma kũiguithania andũ kũnyitithania andũ atĩ hatirĩ na conflict
ona hanini ya gukorwo wewe Mugikuyu na Mukristiano. There is no difference. O tore we gutire difference ya Muroma na Mucatholic. Tondu si Roman Catholic ni Roman by culture, Catholic by faith. Anglican ni English by culture, Christian by faith. Na tuthiaga uguo Chinese Christian, Japanese Christian, uguo Mugikuyu Mukristo ni uhoro wa mandutika korwo turi na nganja tondu muti ukuraga tiri-ini uria Ngai oigire uhandagwo na hatikora tire tofauti ingi. Uguo horo ucio urari mwega muno na ndagwetire nginya kanitha-ini oro uguo. Wiga ni ngatho muno hari Catholic Church specifically ni undu wa accommodating ati na hindi iria priest uria urohithanagia Peter na Anastasia ni okire ngurario kule Ishagaki na kiandege kia horo ari kuriku akiuga ri mwarikia haha ri na ni njoerere. So continuity yo ni ikigenia muno, and I think ni uguo niguo ingienda kuona ndi Mucatholic na ni ndungataga kanitha wa Anglican tondu aciari akwa mari kuu. Ndiroiga uguo tondu that is a major point in our culture, tondu andu tuhingicikite muno na njira riko ni discussion imwe nene muno, ni discussion no riu na no era tutwara mwena uyu ngi wari wa cult ikuo ici turonire tondu hena ku understand ni kiureka kona maundu tamariku tondu confusion hiyo to ya Christianity ikuru ni wera tuhura kura shumari na Al-Shabaab tondu mwana kuri ya Al-Shabaab araragana niki na roka kuyuraga ni undu waki gata na koraga andu akoiga tengeretie 72 virgins 72 virgins ira tumeke atia na cina ku iguru na ku uguo ahera wathi kule America ugakora kanithi extremist atumia makora kwa thuri yao na makora na iretu wao magathi mathi kuhikira Jehova na mundu Jehova mathi kuhikira ni mwanake ugwitwo Johnston kana Smith riu tondu amerite niwe bride tondu kirikano ni kiaragi horo wa muhikania ikajita. So riu ukona ni hari umenyo na nikio nation yo muthi kiria editorial yayo is very very clear. We must no ginya tugie na guidelines. Thirikari no ginya ingiheana guidelines tondu thirikari ina responsibility ya ku protect lives. So regulate faith groups to curb horrific culture. Maundu macio na riboti ni o tuguthina mbere nayo ko ni tondu ni ndeto iregete mitheko na uruigie kuigua so far andu kuma tondu kinya riu no muthi mutaratara no guthina mbere the process ya kuhukuria tufuri tuyurite ku no twakitha ici tukiwakina namba ya andu 39 aria marikitie kuonekana makuite thiini wa mutitu ucio na ringi muthuri Timwathi ndetwino kuoneka ni kiriga kinene muno makiria otoguo professor Rikiratha maroga ni cult of death na ithio tugathie muno kanitha-ini tondu tuwi kanitha-ini ndiko tuhoragirwo ukombo witikio kurikana na witikio wa Mwathani Jesu Kristo tutingihora kanitha no riu uruigie kanitha wa gwetu ni urukorwo we very sensitive na mwirori tha ici ni njarori atiriri ni kukwega ikorwo gukura andu makiri na makiri ni kugwetete hau kavere ati kiundu kieru titirinde kioneka ria mbere ni kionekete ndagweta ni kionekete Uganda ni kionekete ona bururi-ini uyu ni kionekete kira kiari kiuru muno thiini wa thi ni kiari kia Guyana ndio bathire makinywa hakuhi andu 8,800 makinywa makiheo thumu na makinywa na magikua mutongoria wa agika ati akirekio maundu ma witikio ni maundu maritu tondu maundu ma witikio ni maku na Ngai waku uria witikitie niwe wigite ukumbite na nikio rona ithiramu every now and then magithie kuyuraga nigetha mathie matu-ini na he hinya muno guthondeka sheria cia gutongorania no uria ni njagirwo gwiciria especially witikio wakwa na nikiona ungiuria mawakiri maingi no makwire pastors yo mundu ucio ureitaga pastor Mackenzie
ndungi hatire sherio ungimunyita umuthite nayo hihi ni ndeciria hwai ati no umuthite hihi na sheria ya kuga atiriri andu acio mathikirwo mugunda wake matari na bio permit no gukorwo na sheria teyo no sheria ati andu ni mareyuragire ni aroragire andu ndungimuthita tondu mundu werutĩire we mwenyewe agithie number 2 o mundu we mwenyewe akirutira akiuga ndakuria no uge ni mwe wa mwirire no ndamuflazimishire to gukwira wiki undu wike ni ndira mahitia no wa muo ni undu muritu muno no muritu mwathi no na kwina nginya ciana twagithitagirwo ndu wa underage no me ciana icio irekwo ni aciari ao tiwe ni aciari ao maracira riu guthita muciari we na muciari onake na mukuo so hena kizungumkuti kiritu muno hau na ona anyitwo gwa aranyitirwo no akurekio atiri nganja na kiundu giki kiradirikanirie wiki irathire ndathiite kuona ndagitari ni ndo wa tuya kurorwo kupanero bito kidogo na ndagitari cio arathitora muno aranjira kwina report yumite ya World Health Organization ya kuga murimu uria utongoretie Kenya ndirameona yet no murimu uria utongoretie Kenya ni murimu wa meciria na tutiri twetikira ati twina thina wa murimu wa meciria mental health ati niguo gikirete utongoretie bururi uyu na ndaroragire ndrona ati total inpatient na outpatient ya ndora mathitari Kenya 25 to 40% ni mane murimu ucio wa mental health which means mundu rarira meciria meke atia maiganu ni gukinya handu mundu agata gwika atia gukuhenia no ni tuiguanire uhoro ucio wa witikio ni kaundu karito muno uria ukuigwithia andu ngetha metikie tondu ona riu ona makanitha maingi andu ngi mara question tondu kurakinya handu nginya ukagia mundu rahuha kiria microphone andu othe makagwa koguo na hinya wa kugucia iyo metaga Holy Spirit ikagwithia andu othe kanitha na tondu mundu wirehire rucini ri mundu wehe gwithia ri ndunginyitwo ni gwika maitia ni kwa muaramua no kindu kiria ngioria andu aitu muno ni ati tuikae tukimenyaga ati kumo haria kabere ni gutuire kugiaga andu mahenanagia ni gutuire andu matumagira andu aria angi kwi mundu umwe muhunjia munene muno guku bururi no ti muhunjia ni mundu wa maheni ndikani ukurikana Peter mundu ucio agithi handu vara ni guthambia thambagio ngarigwo na Jesu ndathambagirio vara no kindu kia kimakagia muno ni mutumia wiho wakiri wakiri ti mundu wa gicagi itondu ndaiguite andu makiuga ani andu a gicagi wakiri waruta wira guku Nairobi akihenio ni mundu ucio agitransfer indo ciake ciothe value inde icio ciari 800 million shillings andu makimenya ndogo likana karukaru kau magitwara mundu ucio ti muhunjia ni mundu wa maheni makimutwara igoti-ini igoti riorie kahuthu nura transfer ire ni mutumia uyu ni muguruki aca indo ni ciake muraingirira niki ito ni muru wa nyina ni mwari wa nyina wagikaga ati uguo mwari wa nyina ni undu uria muhenania tondu uria witua muhunjia tondu akiri na mirigo mingi muno ri riu athia na escalate ta ithatu uguo ri aro ai na mawakiri marito muno uyu mwari wa nyina no uria waheanire indo onake ni aharire na igotiri kiamua uria ni aheanire indo na ti muguruku ndungiingirira you're not next of kin ya mundu ucio koguo uhoro wa kuhenanio especially undu itikitie witikio wa mundu ti wa mundu andu matigeci ati ni andu akigu mahenagio sorry andu matari athomu itondu kwa uthoma tigwa wi mukigu sorry nira muhira hoya muhera wakorwo nduthomete kana uthomete undu ucio wa witikio no uhenio no twist riu nguri andu aitu tuikare tukimenyaga atiriri ona twathie kanitha-ini turikanagio Ngai ni mwihokeku ni atuire kirikaniro
na maundu maria maingi urona mundu uria utongoretie agikwira ona kirikanio kinyi kiugaga oro andu metagwo Bereans meru undu ni vauru mathia hwa-ini gucaria mandiko-ini riu nawe wathie kanitha wathie manyumba macio kuratuika ni makanitha mamwe ti makanitha werwo undu coka haria kirikaniro aikorwo ndu ndwandikitwo kirikaniro-ini ti wa Ngai hatiri handu kirikaniro kiugite ati ukanarua guku heaven kana fast nigetha ukue gitihe gitumi gia kwaga kuria ya kwihinga basically kwihinga tondu kuria tu no wihinge maundu mothe he gitumi gia kwihinga hindi urahoya na he mutaratara na ni uheanitwo kirikaniro-ini andu tutikare tukiroraga hau uguo na Ngai kari agituteithagia nigetha agatuhingura meciria maitu mwena ucio tukiuga prof lege no tukorwo tukiurika ni hinda ikinyo tucio horigie kuregulate makanitha maria makoretwo mekwethio ni discussion ni ciuria andu mareuria no itana kunegereria mwaro nyambe njari na mwiroreri kwitukira ndeto ino yothe no utwaririe kwitukira Facebook Kameme TV Kenya Twitter ni @Kameme TV Kenya thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo ndeto ici tutie hinya turi o iki twaririe na nigetha tuhe muhwa waku ni tondu ithuĩ no ithuĩ athomi no ithuĩ tuthiaga kuria makanitha-ini nyumba cia ihoero ni haguthiaga ro tariki gikoretwo gikiria kiria kingi maundu mahingicaniire ku kaigwa mutumia ni akua ciana ciake 2-3 magathie kuria gatiga muthuri makahitania muthuri aciritie no mari njokerera ukaigwa ciana 3 ciake ni ciakorwo ikuite kana mutumia ni arathire na ciana 2 na mathie ugeni utagicokagwo ni tondu ringi wa mawitikio turiro hau no wega nguririkani ndina 300 na iria ndirakunengereria thiini wa ikirekariri tukiinyikireria thaa 2 thie thimu-ini yaku pesa pay bill number 5703131 na kautire mwariga kiugo jaza wikire ciringi 29 na nigetha wihotanire 300 pay bill ni 5703131 account ni mwariga kiugo jaza ikira 29 hatari gaja 300 cia ukorwo ni ciaku tukiinyikireria ikirekariri eria thaa 2 tugicokereria professor ni regulation ni gutari cia makanitha ni thina twaingihirie muno toguo muthuri ti mwathia kugite hau kavere ringi tugetha guthie ndui tukenda kuigwa mundu ngitwira undu positive ni tugutonga ni tu you know ni kiki koretwo gikiria kiria kiki kiuria kiuti kigeni tondu kuma hindi iria twagire na mutaratara uyu wa twitaga capitalism andu ati nie nawe kiria gitunyitithanagia ni utonga kana ni mbeca na ukorwo wi haha wi gitonga no uyu nginake hari muthini ti undu mugeni ugikuini ni uyu ati gitonga gitiakoragwo ati nikio kina indo kinyitete indo on behalf of tondu gutiri mwana utakagurana gutiri mundu utakahika gutiri mundu ukararanja kana harare tari nguo gitonga kia itura kiha hau tondu cio niguo wira wakio ukakombithia mundu nigetha ageka atia akariha uguo nikio ugikuyu wa tene kana mikarire ya mu Africa the African life niyo twetaga African socialism na niyo Kenyatta acokire kinyita agikira harambe na athuria hindi ungi wathi kwa ni Kuruma wathi kwa Nyerere akimita socialism Mandela akita Ubuntu mena mbeki so kiundu kiu ni kuonania atiri tukanyitanirira itura-ini nigetha thina ukanyiha handu ha kurora na kuria nja ukarora andu aku ukarora nyumba yaku tondu hau ugigoka kiundu gigukuhingisha we utekuhota we mundu kiumbe ni ugateithio ni nyumba yaku kakuwa andu maugaga nyumba na rika itiumagwo tondu mathina maku momba uguthii kuririko kamera andu aria muceraga nao aria mwagimarire nao wauma hau warituha ugathii nyumba ukarorwo ugicoka kuigirwo muhiriga wira ucio ni muruti ugathira riu ona gutuika kwari athini na kwari itonga athini na itonga ni mateithanagia riu niguo muthuri ugwitwo Karl Marx arora itura riria riambiria kumira hindi yake 17th century 18th century na kuugure akiuga religion is the opium of the people ati dini kana witikio wao kanitha niguo twikite bangi yake ya muingi
oigaga ũguo tondu andũ mathinĩte magathia marĩ njaga nĩ kwaga nguo. Andũ gũtirĩ mũndũ ũrona gĩa kũrĩa. Na hau nĩho tũcokete okona tondu Kenya nĩ twanyitire mũfumo ũcio kuma 1960s. Rĩu nĩ hakinyĩte handũ 40 years tũgakinya harĩa JM Kariuki oigaga atĩ tũrathondeka JM hĩndĩ ĩyo kwarĩ na Kenya na milioni 10 andũ. Augaga atĩrĩrĩ tũrathondeka itanga 10 na athĩni milioni 10. Na akoiga bũrũri ta ũcio tiguo ngwendanie gũkorwo ngĩka ngĩaka. Na tuire oigaga ũguo atĩ tũtingĩaka bũrũri wa itanga 10 na athĩni milioni 10. Rĩu haha nĩ tũkinyĩte handũ tũrathondeka itanga 50 no tũreta trillionaires kana billionaires 50 na tũgathondeka athĩni milioni 500. Rĩu thĩna ũcio kũingĩha bũrũri-inĩ tondũ ndari ũrĩa ni njũĩ we umĩte Mũrang'atani ũkamenya atĩ kũrĩ mũndũ rĩu wĩ mũciĩ ndena gĩa kũrĩa, kũrĩ mũndũ ũrarĩ wĩra-inĩ wake thoko-inĩ kana kũrĩa arendagia andũ rĩu arĩ mũciĩ tondũ ndahota gũcoka wĩra tondũ nĩ itha nĩ aharire na ndũrĩ na mũndũ wanyu ũngĩthiĩ kũrora na maũndũ ta macio. Rĩu nĩ ũndũ ũcio thĩna ũcio hau nĩho kĩhumo kĩa ndini ici cia extremist. Wĩtĩkio ũyũ ũrakĩra mĩhaka ũgatuĩka maramari ũroka nĩ ũndũ andũ acio marathiĩ nĩ ara 50 million paupers athĩni 50 million acio nĩ marahutio. Mũndũ gwĩtwo Mwathi nĩ auga ũhoro atĩ ona andũ mena ũmenyo magakorwo nĩ marwarĩte meciria. Mũndũ nake ndararwara meciria tondũ gũtonga ti kuga atĩ nĩ indo iria wĩna cio. Gũtonga nĩ totality ya mind. Mũhĩndĩ ũmwe aroiga atĩrĩrĩ ametagwo gurus erĩa athomu mũno hĩndĩ na mena wĩtĩkio ũrĩa mũrikĩru. Aroiga thĩna ũrĩa mũno twagĩire mũnene mũno nĩ ũhoro wa kũhunjĩria andũ ũhoro wa matu-inĩ na ũcio nĩ wa Ngai mũbangaga. Ngai agĩkũrehe gũkũ akũrehete ũikare kũndũ kũrĩkũ na ndarĩ na ũru na thĩ yake tondũ nĩ wamĩũmbire na moko make. Kwanza akĩũmba kahinda karaya mũno thikũ 6 amĩũmbaga na ndũngĩkorwo ũkĩũmba kĩndũ kĩũru no cio andũ arĩa wendete mũno gũkũ thĩ ũcoke ũkorwo thĩ nĩ njũru. No tukuga atĩ gũkũ tondũ gũtirĩ mũndũ gũtũra no agacoka na kũu rĩ ũhoro wa nakũu ũtige gũtinda ũgĩkĩingĩrana naguo mũno atĩ ũkwĩraga andũ teng'erai mũthiĩ kuo kana ĩka ũyũ ũguo nĩgetha mũgathiĩ kũrĩa tondũ kĩhĩngĩca kĩrĩ hau atĩ ũraga andũ Westgate andũ makĩra 60 nĩgetha ũkore virgin 72. Okay? Rega kũrĩa wĩhũtie piũ nĩgetha ũtũnge Jesũ rĩera-inĩ. Ũhũthe wega atĩ nĩgetha ũhote kwambata. Wanyita? Wĩtĩkio ũcio ndũ ũranyita mũndũ ti mũndũ ũtarĩ mũũgĩ kana ũtathomete. Nĩ mũndũ meciria make manyitĩtwo nĩ thĩna o harĩa ũrĩ. Rĩngĩ nĩ marũni maku wakombete wana marũni maku nĩ mendirio wekire maũndũ macio magakũnyita magakũingĩra ũkambĩrĩria gũtuĩka suspect to that. Nĩguo ũrathiĩ kũrĩa gwitũ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ across the country ũgakora kũrĩ kanitha ciĩtagwo Kavonokie igakwĩra tiga kũnyua ndawa cia nduka-inĩ nĩ ũkũheo cia kĩ nĩ Jesũ nĩwe ndawa ũgagĩkĩrĩra gũthiĩ kũnyua ndawa ciana ciaku igakua. Ũgathiĩ ũkoima hau ũgakora kũrĩ andũ angĩ mekuga atĩ nĩgetha ũtuĩke mũndũ mũtheru wa gũtonya ũthamaki-inĩ wa Mũgĩkũyũ kana ũrĩa gũkĩragwo rĩu cũcũ maitũ na mwarĩ wa maitũ na kairĩtu gakwa acio othe matwarwo itĩri-inĩ makagimare nĩgetha metĩkĩrĩke kĩ. Rĩu maũndũ macio mothe tofauti magĩrĩirwo kũrorwo kĩhumo kĩamo. Wa mbere nĩ thĩna, wa kerĩ nĩ meciria ũguo aigua kwĩrĩtwo tondũ mũfumo ũyũ tweragwo nĩ mũthomi ũgwĩtagwo Emal Durkheim wa kũrĩa Njĩrĩmani atwĩraga waingĩra ũhoro ũyũ wa thoko nĩyo tũreta capitalism ucokaga andũ makagĩa na meciria ma mũthemba ũcio makagĩa na suicide. Wethomete ũhoro wa suicide nĩkĩ kĩratũma andũ meyũrage na matireyũraga hau kabere nĩ ũndũ wa desperation competition nĩ ũndũ wa peers. We nĩ ũragũrire kamũgũnda harĩa harĩa hangĩ nake Mwathi nĩ agũrire niĩ ndĩ gwakwa nyũmba ndĩragũra
mutumia kanjuria aria maragura urarega kugura niki ngoya mukwa ngoya ukoya muhindo itono wehere tondu agikorwo aria maragura nduragura ri na mutumia aku ni ona nduragura ri ugugikate tiga ugithi kwa Jesu tene riu horo ucio niguo urarehe ki thina peer pressure ni kindu kiuru muno ukaigua mwanake ati birthday mwathi araheire girlfriend yake kana mutumia wake ngari njeru icira iragwete kanywa ati ni aramuhe shafi aturitie ndu ndagekirwo Facebook ati ndikeheo riu nao impact yo ni atiriri impact yo cio ni ati andu aya angi no magathie kanitha mahoerwo nigetha birthday atumia wege kinya makome na ngari ya kuheana riu uhoro uyu wothe urathiuruka utonga-ini na thina na meciria no tondu tongati ati thina ti gukorwo ati nduri na kindu thina wi meciria-ini maku na gwiciria tu okay briefly tukihinga ndeto iyo ndeto otugu professor hau arokira andu ni matuikite radicalized nginya ikundi-ini ingi toguo aruga nginya gikuyu-ini gwitu ni tondu ringi weri no hagire wira ringi gwaku ri ciana ciaku ituraga uguo gutunduraga ukigwa mundu rwatiriri tathi wigue ukaigwa andu matuika radicalized na njira nene tondu one thing wa thina ona ndaigwira mundu akiuga atiri ari ndakwaria hau muno andu aige me thina no muno ikoraga magikirwo maundu mangi fogothari no gitonga githiaga nginya kegoithitio na gitio muno gikiragwo karibu sana kanitha gitikire ke haria mbere ukona to kanitha-ini no tuguo professor Roiga nginya gikuyu-ini kwina ikundi tariu kwasa ni ciarahukite muno no harithio tangikia uroigwa andu matirida kwamba kwanira muthuti mwathi ndiu kana ni uwi ni ciarahukite muno ni njui ona ningwenda kugweta na muno nurarikana mundu watongoretie Mungiki hindi wengi ena campaign nene muno ya ku revive Mungiki na thirikari agakurora tutirathi handu hega tondu the same fellas aria matumire imwana hindi iyo micokianinaga na miaka ya kavena akenina uhoro ucio ni marajia Mungiki tiga kwaria na thiri is a fact of life ni rokira na thirikari ni kwendo himenyere muno kithuri kindu ke ndugeterere gugathie mbirira-ini toguo raguthuka kuria kundu gwitagwo chakohora ni arathie rucio no arathie too late tondu thirikari andu maigaku andu tondu kuratuika kukwite tene aria marutitwo mambirira-ini 39 no report iroiga ni ma identifyite mbirira ingi 50 ni andu 72 50 aria meguthire kuhukurio kumwo riu ri na kuratuika mbirira imwe rimwe ndirakona mundu umwe ku ni magana oguo aroiga ni magana andu igana magigakua ri kai intelligence irariku matiroi you know what I mean ito thirikari ni agirwo kumenya kiria tumiari turia turaria na hau na andu magikuo mwe area 3 5 39 ri thirikari ndingiuganira ni kirite yo ati matiui ni magirwo gukira riu niguo ndoigwa na Mungiki tondu urajia gukira ri tinia ireu na mundu ucio aratongoria urimu ucio to noe watongoragia hindi wengi acaririo uria gwikwa atia akugucio nigetha atige mitugo and I agree with you ati maundu maya ni ukurite kiuria na ni ngwenda kugweta kana ni hindi kinyite ya gu control ni njigua maita maingi muno no wikire sheria cia kugiria wikanai ukora no ike sheria cia gu control uria tugwika mitura-ini tondu sheria ikorwo iciugite atiriri we na rights yake cia gwika maundu no ithirire haria rights yakwa cianjia nigetha riu ngimwenderia mugunda ri ni ndamwenderia ni andiha mbeca rights yake ikinyite ndimu transfer ki mugunda riu gya kumu transfer ni akundwara ki igoti-ini no witikio gutiri mundu thini wa thi uri wata gwika sheria cia gu control witikio tondu wa control witikio ukari ugereire na thi ukalipuka riu wi muru na gukira urari ki urari hau mbere koguo no magatucirithie na gicepite ni agweta kihumo kia maundu ma niki solution ti kwa sheria ndegwire I think ndana na acokerirwo raigaga ati andu no matwarwo Bible College
Nienda kurikania atiriri Jesu ndathire Bible College yone mwe na influence yake ikoretwo na afuasi ake hakuhe bilioni 4 thiini wa thi ndathiete college na nĩ ũndũ ũcio wake wa wĩtĩkio ona nguru aingĩ matongoragia religion hiyo hine matiũragaga andũ matithiĩte university nĩ mũndũ wĩtĩtwo na agakorwo na ũũgĩ ũcio ahetwo nĩkĩ nĩ mwathani koguo nda wĩna bata nĩ gũthiĩ kĩhumo kĩa maũndũ ma nĩkĩ na tũngĩhota gũ deal na kĩhumo kĩa maũndũ maya rĩ gũtwĩra atĩ tũrĩhe 3% ya mũcara nĩgetha thirikari twakĩre manyũmba rĩ njĩtĩkirie njuge ũcio nĩ ũrimũ. I don't care who is saying it. Thirikari ndĩngĩhota gwakĩra andũ nyũmba. Solution nĩ hũthũ mũno, mabũrũri marĩa mangĩ mahotete gũtũmĩra ũguo, andũ mahe enabling environmental power ya kũhota kwĩyakĩra. Na njĩra ĩmwe ya kwĩyakĩra tondũ twetĩkĩrie capitalism nĩ mortgage. Thondeka mortgage ikorwo 3%. Andũ nĩ magwaka mĩciĩ yao very easily. Tondũ rĩu nĩ ndwaka mortgage ka milioni 2 nĩgetha ngũre ka flat ya South Sea. Ndĩrarĩha 14.5%. Na njoke to nĩ ngũhũrũrwo tondũ matira transfer rĩ yũke 18%. Look, for every million shilling ndakomba, imagine mbeca iria ngwĩka atĩa ngũkorwo ngĩrĩha. Nginya mĩaka 25 ndĩrarĩha ci milioni ta 5. Reduce na thirikari no hete gwĩka ũguo. They can put a fund aside. Moige fund ĩno ya bilioni 10 nĩ ya mortgages. Equity ya milioni icio kombera andũ aitũ na 3% over 25 years. Andũ makota gwĩyakĩra nyũmba. Thirikari ndĩngĩhota gwakĩra andũ nyũmba. Na nĩ ũndũ mũhũthũ, mũcara waku nĩ 50,000. Nĩ warengwo 3%. Nĩ mbeca cigana? Nĩ ciringi 2,000. Koguo nĩ ngiri 30, nĩ tuge nĩ ngiri 30 mwaka. Ngiri 30 gaka mũciĩ it take long. Koguo tuhe chance nĩgetha tũkahota gũkomba over long period of time nĩgetha ndakomba milioni 1 rĩ na mbeca ciakwa 50,000 no tage kũrĩha ngiri 10 na nyũmba ngĩkorwo ngĩ earn over period of time. Na tũcokie rĩrĩ niĩ ngũririkana kũrĩa gwitũ kũrĩa ndĩgĩciarĩirwo kũrĩa Rwathia kwetagwo Kĩrĩti hĩndĩ ĩyo location 19. Location 19 niĩ ngĩciarwo niĩ ndaciarĩirwo Gathũnũ karĩa getagwo ka Makunũ. Ngũririkana cũcũ na guka magĩakia mwaki ũkarũgama kona ndogo yumĩte na kũu kĩnyeki-inĩ. Kĩndũ kĩarĩ gĩthaka mũno na mbura yokaga ĩhoreire tondũ yaringaga mabati gakũrurumĩra ũgakoma. Athingira kau gakomaga wega ũkanogoka. No nĩ hakinyire handũ rĩu atumia tirari horo wa athuri atumia magĩtĩkĩrio nĩ athuri ao na makĩnyitwo mbaru nĩ athuri ao hĩndĩ ĩyo. Tondũ ũmenye rĩu ndĩrari horo wa battleground kũrĩa mau yarũĩirwo. The battleground yarĩ Kĩnyona na kũrĩa rũgongo gwakwa nĩ mwena wa Mũrang'a. Kĩrĩti Kĩru. Those were the battlegrounds. Na kũu nĩkuo atumia manyitanire magĩsupportwo nĩ athuri ao magĩtharia nyũmba icio magĩkĩra mabati angĩ magĩaka nyũmba cia mbaũ na rĩu ũmũthĩ nyũmba nyingĩ matũra macio nĩ cia mahiga. Nĩ kũndũ andũ kuona maikaire wega. Nyũmba cia ndoro nĩ ciekire atĩa ciathirire. No gũtirĩ kũndũ gwathirwo mortgage mabengi kana kũrĩa kũngĩ. Andũ makombanire o ene tondũ andũ mena indo. Bata no andũ gwĩkwo atĩa kũbangwo. No kahinda-inĩ gaka tondũ twĩna thirikari na twĩna atongoria kana thirikari ya igũrũ na ya matũra, gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩtũma gũkorwo kũrĩ na thĩna matũra-inĩ tiga mũndũ akĩenda gũtuĩkaga atĩ nĩ ũrenda kugĩrwo ngemi nĩ andũ marĩ na thĩna. Tondũ kũrĩ mũndũ ũrerirwo tũtharie kĩbĩra twake nyũmba ta iria irakwo China. Tondũ China ndiũka ndathire itũra rĩtagwo Changsha province ya Hunan kũrĩa China. Ndathiĩte na mũgithi ũgũthiĩ 320 kilometers per hour. Hĩndĩ ĩyo matirakinyĩte arĩa makinyĩte tondũ nĩ ũragĩthiĩ na speed nene. Kuma Beijing ndakinya kũu ngĩheo cabi harĩa reception ngĩrwo kũrĩa ndĩrathiĩ gũkoma. Ndaingĩra lift ndambata igũrũ tũnyũmba tũrĩa tũngĩ tuothe twĩ kũrĩa thĩ ndona tarĩ tũmĩtĩ tũhandĩtwo tondũ ndarĩ 60 floor. Ũkaroraga kũrĩa igũrũ atĩ mũgũcoka mũkarĩera njĩkĩra dinner 32nd floor
riu kaharuka thi riu ndu kambiria kuona nyumba ciothe riu cithi waku no riu ndu agiciona wega no wikore gundu guciona uguo niguo andu manyihirie mahuthirie migunda na njira njeka ukona andu othe gutiri mundu tari na nyumba yake decent mutongoria mweru atikithira no gwakwo nyumba ta icio nigetha andu mone iwanja cia guthakira mathibitari mahote gwakwo na andu othe aria mari kuu matuike accommodated akiuga riu ri na twenda migomo ri twigithiaga ku no igua tondu kuri entrepreneurs athina andu mararia na makanyua ni undu wa thina wa andu aria angi tondu woka wakorwo ni no igua kuri athuri marera athuri ahunjia na hunjia mutikague uru tiguo hana muhunjia ti ariaga irio njega kuri mutumia wa muthuri gukira muthuri we tondu mutumia aruga tu irio twega ekiraga gakabu agatwarira ki muhunjia muthuri oka atia irio muciiri gutire riu turahuthira tondu nake mutumia arako gurigetha protect family yake tondu athia hoerwo hau cio imacio coke nyingi ngai arathimi uhoro ucio matumbe maya moka kanyama gaka gakuguritwo na mbeca nini tondu agurite gakuota ciothe ngai haria cio imacio icoke mutumia agicoka muciĩ arathirwo igaketia igacoke no at the basic meciria ma mutumia ucio ti gutungata mundu ungi kana gutuika ndendete muthuri wake ni gutuika witikio wake uramwira ati mutungatiri niwe urehaga indo ki muciĩ no ngai akuhete hinya uthukume indo na moko maku ucoke iria wathukuma gacunjĩ ga 10 umutwarire tondu we wikite atia wathukumite riu na njira nguhi turoiga atiriri ni tukwendwo twambiririe riu kurora maundu maya na tutangimurika thina na njira nene muno no tukabirika thina maybe tukire hau muthiriti mwathi akorwo akiuga professor ni tondu ungirora uria nginya thirikari ikoretwo itwarithia maundu mayo ni tondu wa wagi wa mbeca ironekana yote ra target muno makiria andu aria me mawira tukimurika horo 3% ya mushara waku na no aturari nengira ri ni NSSF na yagere ngirwa ngosigana ngiri turatwara ngiri ni ngiri igiri riu ukona atiriri na ndiyo kana thirikari ni gutuika tukite desperate kana uhoro wa mbeca kana maybe cost no ri ni profitable inene we niwe itagwo riri niwe retwo populism na twarie uma thirikari ya Ruto iratonyire power na through populism ni kuga atiriri urekira andu kiundu kiu gikoragwo na makanitha nginya kuria wathi gwithiramu tondu ithu tuwe Kristo and by the way a Christian thindo wathi ni 2.2 billion umuthi 2025 tugakorwo twi 2.6 billion na 2050 a Kristo tugakorwo twi 3.3 billion ona to project itigetha na tungienda maingihe tware kiugo kia mwathani andu-ini nigetha makingihe no kahinda-ini kwa muthe tukinyete hau nigetha thirikari ino itonye na no ya Donald Trump na ingi nyingi mukerira andu kumaruta thina-ini ni tukumuruta thina-ini na mukabatithia mukana mukebatithia uria mwitagwo nigetha murute andu ki thina-ini so Donald Trump akoiga making America great again riu andu othe moi America icoke great again no andu aria maracokia America great again ni athini a white tondu maraburimu andu aria iru na athungu aria kuma Hispanics akuma Latin America nio kihumo gia thina wao uguo thirikari cigatonya uguo turatonyire na hustlers na no nginya hustler movement deliver on poverty eradication ndiri na agenda ingi itangi deliver ni ka vote out and there is no doubt about it na gutiri mundu koiga angikorwo wajiko wa Murang'a kana wajiko wa Naikuru kana wajiko wa Laikipia agokira 2027 ahana uri ahanaga 2022 read my lips hasora ndigatonya ringi tondu ni horo promise na ithuothe andu aria mothe ma supportire movement iyo they were answering the call meraga thirikari iria yari hau mbere ya Uhuru tutithurite barabara tutithurite thitima tutithurite mai tutithurite maundu maya mothe oreka barabara icio cia rĩera-inĩ turacienda muno iwanja cia ndege na kubango turakenio muno nicio no twambiririe maundu baranginyo
ciana citũ irie, ciana citũ inyue, ciana citũ ithie cukuru na ithuĩ tũkorwo twĩ nyũmba ĩtaroira. Maũndũ macio mangĩ tũcoke twarĩrie kĩ thutha. Poverty nĩ relative, ĩtagwo extreme poverty. Rĩu thirikari maũndũ marĩa ĩrarehe rĩ, wakorwo nĩ magoti, tũtaxaga kĩ 25% ya population itũ. 75 tũtiratax tondũ nĩ athĩni, na tũtirenda kuga atĩa, tondũ korwo kĩrĩa gĩatũmire Kibaki arute economy kuma negative to the positive nĩ hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie gwĩkĩra athĩni igoti, marute igoti. No ndoire Njũgũma kana agĩthiĩ kũrĩa akiuga percentage, athire Equity, agĩthiĩ family na agĩthiĩ mabengi marĩa mangĩ mothe, akiuga mũndũ wa kawaida wĩna thĩna athiĩ akombe, wakomba igana ũkarutwo ciringi ĩno ĩmwe. Rĩu raia ĩgĩtuĩka ya gwĩka atĩa, ĩkĩrũgama tondũ gũtirĩ mũndũ wa Kenya ũtaruta kĩ igoti, ũrĩ mbeca nyingĩ na ũtarĩ nyingĩ. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wagire kĩndũ tondũ ũngĩrwo ũrute kĩrĩa ũtarĩ nakĩo, na gũtirĩ mũndũ warutire nĩ ũndũ nĩ werwo Njũgũma kana nĩ ekĩrĩrwo watho. Na noho mwathiĩ kugaga atĩ tiga gũtwakĩra manyũmba, tũthondekere indo, reke tuoere mortgage. Niĩ no ngwĩre wega piu ũmũthĩ, na ndiroiga ũguo tondũ wake kana kĩ, ndiroiga ũndũ anjĩtĩkĩtie. Mũndũ gwĩtwo President Ruto ũmũthĩ angĩ put his focus na ndakarorie handũ hangĩ, arorie Hustler Fund, ekĩre mbeca Hustler Fund, mbeca cikuoneka igũkombwo nĩ gĩtonga na mũthĩni tondũ nĩ nyingĩ. Hustler Fund na ĩtuĩke mainstream tondũ rĩu as it stands on a future yayo ti certain, tondũ ndũkiũĩ kana ĩ rũhonge rũrũ, ndũĩ nĩ kũgwa thirikari ĩrĩ, ndũĩ kana ĩ finances ingĩ tondũ nĩ ya kĩama, tondũ nĩ iciria rĩa kĩama na nĩ iciria rĩega. Mũthuri ũcio nĩ akaheo Nobel Peace Prize ta mũthuri wa kũrĩa Bangladesh ũraheirwo, tondũ ũngĩkorwo ndĩramenya nĩ ngũkĩra kĩroko ngombe ciringi 10 tondũ athiaga Fuliza ngoya ciringi 10. That is what we need. Ĩkĩra mbeca andũ mĩhuko, ĩra andũ kũrĩa mekũgĩra mbeca, the rest will follow. Thank you. No kamũno makĩrĩria tũbe twĩkĩrĩra nĩgetha tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩtiriha na ũrĩa tũrakorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũradicalize andũ aitũ mwathi, ũkera andũ mena thĩna mũno makĩria maingĩre tũkona tarĩ itherũ, then andũ acio rũciũ magathiĩ kwao. Turenda gũikĩria na nĩgetha tũgĩcokereria gũkana ngiri magana matatũ tũgĩthiĩ na mbere na kuonganĩrĩra meciria kĩmenyi ĩmwe harĩ atũ.